tutorutira woke marehe na hindi ithuothe nitukurugama na iguru nigetha tuine rwimbo rwinagwo rugaga tiga wari mwana wakwa ukindwirira wa mama na ihenya na tugerie twaigoro ria twatua gwika tugeka na ihenya atumia ya nio marathomaga na mwari wa ithe witu kwoguo nimekuigua nimekwenda kumuhe send of njega monio andu acio mena ngari mamonie wega uria mwiri ucio kurutwo kahora uigirirwo haria wagirwo ni kuigirirwo tukiinaga rwimbo ru tiga wari mwana wakwa ithuothe turugame na iguru turugame na iguru turugame na iguru turugame na iguru Shokeria gatho ngai wa iguru muthamaki mwene hinya wothe wewe ombire mundu na muhianira waku mugundaine wa Eden ukimuiga nigetha turi akenaga nake mundu na undu wa gwithurira agikwihiria akiingatwo mugundaine wa Eden na ni undu watha cia kunyingi ni wacokire ngai witu kihuthira njira yaku ya gutucokia mugundaine nigetha tucoke mugundaine wa mwagore atwaturaga tene ngai ukiheana Jesu Kristo nigetha tuike igongona nigetha uria wothe wa mwitikia ndakanore no agie na muoyo wa tene na tene tucokia ngatho ithuothe ngai witu ni undu wa gutuhe kanya na kamweke gaka ka rucini tuke send off mwari wa ithe witu ngai witu ni tondu muoyo wake ni umite mwiri-ini na riu ni mwiri turaruta igongona riri tucokie mwiri kuria wa umite rukungu-ini tondu mwiri ni rukungu mwathani twahoya tutongorie no turathime na maundu maria mothe tugwika matumiritwa riaku ngai witu rigocwo ni twakena ni gutuhetha cia thabari na guka na njira njega gutugitirite na gutiri mundu wona uru njira-ini tondu guoko gwaku kuma iguru ritu ona ni turetikia ngai no gututongoria na turakuhoya mwathani tondu niwe mwene matu maria mairagia mbura na wathaga huho na ugatha heni na ugatha ngwa na ugatha marurumi na ngai niwe wathaga ruhuho ruhurutanie maaĩ maria maimite iria-ini riria inene mathiĩ kũrĩa iguru matuĩka matu ũkacoka ũkamahũra na ruhuho ũkamerekeria o kũrĩa ũkwenda twagũthaitha ngai witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ mwathani wĩtĩkĩre gũtũnyitĩra itu mahinda maya mathaa maya ngai witũ o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia igongona na ngai witũ tũngĩtĩkĩrĩka nĩwe ngai witũ tũrute igongona kwĩna rĩera rĩrĩ rĩ rĩega na tũrĩkĩrĩrie mũthamaki mwega mbura ĩcoke yure tondũ nĩ kĩrathimo no tũgũkena na nĩ tũkwambararia rĩĩtwa rĩaku twacokia ngatho rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu twahoya twetĩkia na twacokia ngatho amen no tũikare ithĩ no tũikare thĩ amen thengio tungatĩri na ũrathimwo na watũtwara wega rĩu ndenda before njĩtĩte ũrĩa ũkwaria nĩ ambe njĩre brother eyũmĩrĩrie mũcirĩra mũhunjia nĩ atwĩrire twĩ kũrĩa KU atĩ ngai ndoragio ciũria no nĩ mahoya acokagia kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ wakomete handũ mũgũnda-inĩ
akomete ogwa kiona irege nimo irege irege githiri tisiraga kirege kinene no muti uri okuaga irege ri ni muti week nditiguo riwe hu akomete ri toro komete the wa mwembe akoria ngai atiriri ngai agire kuhe mwembe hinya wa gukua irege niki kana irege ri rihe muti ta wa mwembe no riwa komete hau ri akigwirwo ni yembe ri mwena ri kimugutha muno akiuga na ni magai niwe kuiganania korwo ni irege ri uma iguru ri kungiathi ate kogwo no tukorwo twina ciuria no ngai ena anja githitiguo ngwenda gwita uri okwaria mwena-ini wa thoni etagwo Peter Wahungu no gutwaririe mwena wa in-laws ya karibu sana. Thank you. Damu gaithi thini wale to ria mwathani. Rega inyothe. Gwo mwaigua itago pita wa hugo. Wajiko eko jita mama. Nie na mami wao. Tui cousins. Tui fafa. Ide wanyi na wa wajiko. Na fafa witu. Nianyinomu. Nikushokia gatho ni undu wa mweke ucio tondu kuma riria undu uyu wahanikire nituonete guoko kwa ngai miena yeri itura ria gwitu kuria tumite Kinangofu na itura riri ria guku wa Mwangi andu a Kinangofu ni matunyitiriire na hinya na magatuma nginya nyina wa Wanjiku agie na thayu gutirĩ mũthenya ona ũmwe kũragire andũ mangĩmũhotithia kwaga kuona e wiki nĩgetha ndakae kũnyitwo nĩ kĩeha na ngwenda njoke ona njĩra nguhĩ ngwĩte o kaũndũ kanini kahutanĩtie na scene mũthenya wa Jumatatu rĩrĩa twagĩire na riboti atĩ Wanjiku nĩ ahurũka ngĩkinya thibitarĩ nĩ ndakorire mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Joe nĩ akinyĩte no he mbica ndonire na ngĩigua ndagĩa na kĩeha kĩingĩ mũno ya ũrĩa ahanaga nĩ ngũrani nene mũno na ũrĩa ahana mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa othe manyitĩrĩire ithe wa Joe no ndĩmacokerie ngatho tondũ ũguo ahana tiguo ahanaga ona ndionaga ta ngĩtukithia mũthenya ũcio e muoyo nĩ kĩeha kĩrĩa arĩ nakĩo na kũhũrĩka kũnene njoke njuge nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya mũciirĩra nĩ twarĩ gũkũ mũthenya wa njuma nĩ ũndũ wa kwenda kũrehera mbirambi ciitũ ta bamĩrĩ ya nyina wa Wanjiku na tũkĩona ũteithio mũnene mũno wa arĩa mathiũrũrũkĩirie mũciĩ ũcio na maitũ wa kaũntĩ ũkinyie ngatho ciitũ kũrĩ arĩa matũtungatire mũthenya ũcio njoke njĩre mũciirĩra tũtirĩ hĩndĩ twehanĩrĩirwo nawe tondũ ũndũ ũyũ ti waku wĩ wiki no tũgũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra nĩgetha tuone ciana icio nĩ ciagimara nĩgetha ndũkae gwĩcokia koguo igua twĩ hamwe mũno ihinda rĩrĩ na rĩrĩ rĩgũka andũ manaaria no nĩ ngwenda gũgũconfirmĩra atĩ twĩ hamwe ngĩrĩkĩrĩria nĩ tũgũkĩte tũrĩ andũ aingĩ mũno andũ aingĩ no niĩ o ũndũ ũrĩa wangenia na nĩ njũĩ andũ acio nĩ mainũkia riboti ĩyo gwitũ nĩyo gĩkaratia gweta haha atĩ ngai ndacokagia ciũria nĩ mahoya acokagia na tondũ nĩ tũhoete ihinda inene mũno kũrĩa kuma mũthenya ũrĩa Wanjiku akinyire mũciĩ na agĩkorwo atekũigua wega nginya ũmũthĩ no tũrahoya ĩtĩkĩrai tũtikae kũria ngai kĩũria tondũ egũtũcokeria no acokagia mahoya koguo ithuothe tũkiuma haha tũnyite kiugo kĩu nĩ it is a take away home take away message itũ ithuothe na njuge ngai arathime fraternity ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra mũciirĩra nĩgetha ũndũ ũcio ũrĩkĩrĩre wĩna ũgima ndikwenda gũkĩria hau no andũ arĩa maumĩte Kinangofu moko igũrũ o harĩa mũndũ arĩ o harĩa
Nitayamenya mure ingi. Oharam ah thank you, thank you. Kogo gaya mura thime muno na twashoka tukire na muthenya wa kubuja kamitiria turare nayo no nitugukimutangathira. Mwathani agocho muno. Amen. Hore makofi. Ah thank you muno. Ah nikuhoyetwo ni muhunjia turi okuria ni ndwari turi hana. Nitukopa kurikia na kanitha. Na nituramenya twina atetiingi muno twina thakia mathaki mathako magerekano twina aini twina ateti rasio the niturimeta litatwarikia na kanitha. But before then nigwenda gwita Pastor Moshoku uriokwaria handu ha murata na niwe kuhandova ka transition ikau gakunengere kanitha. Ni muhunjia murata witu muno tukoretwo nake from day one na nienyitiriire mucirira muno. Karibu sana mchungaji. Asante. Thank you our super MC. Na hiyo wadiraho yone chairman yule orari committee ni yate nigeza tuhote kudhara madha. Na kauduka unike gano dona gari ya tado mako wago vikiriria. Uge jitikiri ya chairman leke geko. Hidiyo wege notu inagiru wibuwa geko. Nisawa. Nigwenda kumugeide na gedhisha yode wa Kristo. Muli yaga. Tukiwe guwako wanyu, guwako wakuega, tuone kiradhimo. Na utiki huda ira token, shokie na dhuda, lehena guwako ubele. Thank you. Our bishop na tukatiri wenzangu nijitao mshoko wa Kimani na demo tukatiri kanitha ino wa YPCA na daruga ma on behalf ya arata mushirira karibu sana baba askofu aria makoretwo kumarira mamenyanire na mushirira makoretwo mari arata ama na arata ahakuhi muno. Na igero dogami arata mushirira gwishiria na ithuothe. Ni ithuothe. Ni damenyire mushirira miaka mingi muno mithiru na kitumiki na neke ande mumenye ni tondu wa kiheo kiria Ngai amuheire. Tunijua kaingi ma kiheo ki mushi ni utonga na kiheo ki mushi ni ngoga ifatie kumenyererwo. Ni turathia mishimanio haria Juja he mutumia wokire ndari ona mushirira na maitho. No rere ahirwa chance ya kwaria oyire ni de fan munene muno wa mushirira de muonaga TV ni na rere ndira iguire he undu murito umukorete niratwitwa ni guka kunyitanira nake ucio ni gworata uria mwega no rata uria mwagiriru na tudahayo na ikaithano peke yake ngoda kuga atiriri Ngani muna ya maudu maingi katuka nilwa. Mudu meda kweoka uduka muhidari mwen. Katuka nagiruwa muno. Tuduwa hota kweshiria na mwen no muhidari ni yori mwen. Noni kwe kogwa. Ike kiri ya nilwa mwopisho mwudiri kaniye deno heshifu. Nige that tunyiteo gini official as administrator ashoke ya jokeri ya gwete. Nani todu wogwa gwa na gweta shifu, oke. Na shifu duka introduce mwudu oge, owe tu. Hey. Karibu sana baba. Ah, si baba. Bwana chief. And you are very smart. Oh, baba chief. Gaire mwega. Tuga idhanie yuguo. Ni ndeto chief. Yetago Steve ni kangera wadungu. Na ni sifu wago kukwitago wa Mwangi location. Ndero de mwenye itioge ni. Ndina maudu maige. No, abele nyabe jire mushirira. Na family yaku. Ole sana. Gajadina abena ukwe hinya. Kumeliria kunene. Ona gaira umanaga na kuribe ni no kumunyita ogeni ni mwere mwe karibu sana na nitukenete ni undu wogwo mukite kunyitirira mushirira a muono ogwo nera igwa kenete muno tugithi na mbere na kumahoera ni kwa mathi na mbere na kumiriria na njuge mwe karibu sana na nitukenete na ni mutuonete rwendo runene muno na arama matumete horo ukinye haha ni turakena muno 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 kwogwo muigwa mwe karibu sana. Giani ramani na magimeri magoko. Na ideona mweshimuwe ha MCA negutitiridhia. Basari ya MCA. Nirari na bereza ishi.